Kiharo-ini gia Kasarani wodi-ini ya Rare nikuo mbĩtĩka ici ikoretwo igĩthiĩ na mbere rĩu ahotani a mbĩtĩka ici kuma mwena wa Soweto magĩkũngũĩra thutha wa kũinũka na mbeca baribari ũndũ ũmwe na gĩkombe. Because of God in Soweto na hatujai lose finally. By the way, this is not the first time tunabeba. Hii imekuwa game yetu. Tukoretwo wiki 6 tugithaka arafu ageka ũndũ wa bata mũno akarehe maribari qualified nigetha marute anake aya mũbira tugerie gutap talent ciao nigetha ona mauma njari marikonaga na maribari aria moĩ gũthakithia mũbira. Nĩ mbĩtĩka iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa ciumia 6 hĩtũku rungu rwa ũramati wa MCA wa wodi ya Rare mbunge-inĩ ya Naikuru. Ndirakena tondũ muoroto ũrĩa twarĩ naguo warĩ wa gũcokanĩrĩria anake na andũ aya nini nĩ ũndũ wa ũnyui wa njohi nĩ ũndũ wa madawa ya kulevya. Andũ makonaga ha gũthiĩ na marĩkia kuma makanitha-inĩ ũgera kĩwanja kĩa mũthĩ nĩ kĩihũre na wiki icio mũgwanja nĩguo kũhana. No so far twina benefit ya tournament ĩno ya MCA tondũ itha wĩ ũrĩa makuma ithuĩ nĩtũkũ benefit tondũ no tũkuona buti. Kũringana na aciari maugĩte mbĩtĩka ici ikoretwo irĩ gĩtugĩ kĩnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ mahinda-inĩ maya ma mambura ma thigũkũ harĩ kũhĩtana na ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Mũbira ũyũ nĩ ũtũkenetie mũno wa mbere nĩ ũndũ wa kũnyita mbeũ njĩthĩ na nĩtũkenetio nĩ mũheshimiwa handũ ha manangĩke kaingĩ makoragwo o mokĩte kĩharo na mũthako ũyũ gũkũ nĩ ũtukenagia mũno wanake twa mũheshimiwa kuma rĩrĩa atonyire mũthako ũyũ nĩ ũnyitĩrĩire mbeũ njĩthĩ na njĩra nene mũno. Thutha wa ciumia 6 rĩu kĩoneki kĩnene arĩ kũgucĩrĩria igithia harĩ mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ mwena wa Rare thutha wa kĩrabu gĩa Soweto kwĩgatĩra tigiti wa gũthaka ngathĩ-inĩ ya gĩkĩro gĩa kaunti. Next year Ngai atũkinyanĩria nĩtũgwetha sponsor no njege kwa tournament ĩno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ sponsored nĩ one of our former students arĩ mũrutwo wa kwetagwo Zakaria no heanĩte some of the money ya tournament ĩno. Mbeũ njĩthĩ taranda twĩna cio ndĩ ũmwe wao taranda twĩna cio no tũngĩona ma sponsor no tukene mũno. Irabu 8 nĩcio itirihĩte mbĩtĩka ici cia wodi ya Rare muoroto mũnene arĩ gũtigĩrĩra mbara ĩno ya kũhũrana na njohi cia ibango thĩinĩ wa wodi ĩno no ĩgũthiĩ na mbere na kũgacĩrithio na thutha wa gũtirihwo kwa mbĩtĩka ici. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma na ici Rare Njoro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.